Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra rwĩga rwa ma na tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa tũkoretwo tũrĩ naguo kiumia gĩkĩ, ũrutani wa Immanueli Ngai hamwe na ithuĩ. Ĩyo nĩyo topic ĩkoretwo topic itũ, na ũhoro ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩrora ũrĩa Ngai atwaranaga hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũtũnganaga namo thĩinĩ wa mũtũrĩre. Na nĩ tũronire atĩ Ngai akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ ma kawaida, to maũndũ-inĩ marĩa manene. Tũroraga ũhoro wa Samueli na Eli mũthenya wa ira, na tũrona atĩ rĩrĩa Samueli etagwo nĩ Ngai eciragia nĩ Eli ũramwĩta. Na nĩ kũrĩ njĩra nyingĩ mũno Ngai atwaragĩria nacio thĩinĩ wa mũtũrĩre akĩgeria kũgeta attention itũ, no rĩu ithuĩ atwĩtarĩ tũhanyũkaga kwĩ Eli ũrĩa tũmenyerete, tũkanyũka kwĩ uncle, kwĩ auntie, kwĩ pastor, kwĩ bishop, tũkariganĩrwo atĩ Ngai no atwĩte, na especially tondũ Ngai etaga Samueli mahinda marĩa kiugo kĩa Ngai gĩtarĩ kĩoneki na gũtiarĩ na cioneki nyingĩ cionagwo. Ngai angĩrotũteithia thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, tũ-expectage atĩ arĩ hamwe na ithuĩ ta Immanueli maũndũ-inĩ ma kawaida ona maũndũ-inĩ marĩa manene mahanĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ngai angĩrogocwo. Na ũmũthĩ ndĩrenda tuone ũrĩa Ngai akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ rĩrĩa tũraigua tũrĩ aika in our loneliness. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩmwe tũkoragwo tũrĩ aika na tũkarigwo, Mwathani, are you still together with us? Are you still Emmanuel, God together with us? Kana tũrĩ aika. No ndĩrenda gũkwĩra that even when you are alone, rĩrĩa ũrarigwo nĩ atĩa na ũrona ta wĩ ika, Ngai nĩ akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ ehĩtĩte akaiga ndagatũtiganĩria na ndarĩ hĩndĩ agatũtirika maũndũ-inĩ marĩa mothe tũhĩtũkagĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre. Nĩ kũrĩ mahinda makinyaga andũ magakinya handũ magagũtiganĩria, maũndũ makaritũha thĩinĩ wa mũtũrĩre ũkoneka ta wĩ wika, no reke ngwĩre no matter what happens, Ngai akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ ngũririkanaga ũhoro wa mũtumia kana mũirĩtu wetagwo Hagari. Hagari arĩ servant ya Ibrahimu na Sara. Kono ũririkana Ibrahimu na Sara rĩrĩa marĩ Egypt, moire ndungata ĩmwe ya mũtumia yetagwo Haga, na niwe maikaraga hamwe nake. Na nĩ gwakinyire handũ gũgĩtuĩka atĩ Ibrahimu ndarahota kũgĩa mwana na Sara akĩmwĩra ndũkĩoe Hagari, na ndũkĩoe ũrĩa gwathire, akĩoya Hagari na makĩgĩa kana getagwo Ishmaeli. Na nĩ gwakinyire handũ o thĩinĩ wa mbĩtĩka-inĩ icio, kono njugi ũguo, gũgĩkinya handũ rĩrĩa Hagari agĩire mwĩtĩo, rĩrĩa akĩonire we nĩ arahota kuohanda no Sara ndangĩohanda, akĩgĩa kamwĩtĩo na gũkinya handũ akĩingatwo, akĩharacwo nĩ Sara kinya akĩũra mũciĩ. Arĩũrire mũciĩ, ngwĩciria nĩ aiguaga lonely tondũ arĩ kũndũ arigagwo rĩu gũkũ rĩ no njũĩ, arĩ wika werũ-inĩ. Maandĩko ma Ngai matwĩraga atĩ Ngai atũnganire hamwe na Hagari agĩthiũrũrũka kũndũ werũ-inĩ, rĩrĩa arigagwo, Mwathani, no ũkorwo wĩ na mũndũ ta niĩ kũndũ ta gũkũ. No reke ngwĩre Ngai arĩ hamwe nake na Ngai nĩ amuonekanĩire. Maandĩko matwĩraga atĩ ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 16 kuma mũraini wa 7, maandĩko Kĩambĩrĩria mũraini wa 6 kuma maandĩko marauga atĩrĩrĩ, Abrahamu akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ Sara aracokeria, ndungata yaku ĩrĩ moko-inĩ maku, ĩka nayo ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Iu nĩ mũndũ watĩte mũtumia wake rĩrĩa Hagari ĩtĩire, ndaigana kũrũgama na Hagari amũrire, you are the head of the family, ona ũrĩa ũgwĩka. Nake Sarai akĩnyamaria Hagari mũno, nĩ ũndũ ũcio Hagari akĩmũrĩra. Maandĩko magatwĩra atĩrĩ mweri-inĩ wa 7, mũraika wa Jehova agĩkora Hagari hakuhĩ na handũ hatherũkaga maĩ werũ-inĩ, gathima-inĩ kau karĩ mũkĩra-inĩ wa njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ Shuri. Mũraika akĩmũria atĩrĩ, Hagari ndungata ya Jehova ya Sarai, uma kũ na wathiĩ kũ? Hagari akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ kũrĩra ndĩrorĩra Sarai ũrĩa mwathi wakwa. Mũraika wa Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, coka kũrĩ mũtumia ũcio mwathi waku na ũmũnyihĩrie. Ningĩ mũraika agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ ngaingĩhia njiaro ciaku ũndũ itangĩtarĩka. Mũraika wa Jehova ningĩ akĩmwĩra atĩrĩ, rĩu ũrĩ na nda na nĩ ũgũciara kana ga kahĩĩ na ũgagatua Ishmaeli, nĩ gũkorwo Jehova nĩ aiguĩte ũhoro wa mĩnyamaro yaku. Mũrũguo agatuĩka ta mbũrũrũ ya ndigiri ya gĩthaka, guoko gwake gũgokĩrĩra andũ othe na andũ othe mamũkagĩrĩre, agatũũra na ũthũ na ariũ a ithe othe. Nake Hagari akĩhe Jehova ũcio wamwarĩirie rĩĩtwa atĩrĩrĩ, we nĩwe Ngai ũrĩa ũnyonaga, nĩ gũkorwo oigire atĩrĩ, rĩu niĩ ndĩkuona ũrĩa ũnyonaga.
Amen. Maandĩko mega mũno. Hagari arĩ wika nĩ aingatĩtwo nĩ Abrahamu na Sarai. Rĩrĩa onire nĩ ohanda akĩgĩa na kamwĩtĩo, na unfortunately agĩkinya handũ agĩtuĩka wa kũingatwo nĩ Sarai kuma gwake mũciĩ, agĩkora wĩrũ-inĩ. Nĩ maita maigana twĩkoraga tũrĩ wĩrũ-inĩ wa mũtũrĩre, we are all alone, tũkarigwo Mwathani nũ ũngĩtũteithia, kinya andũ arĩa tũĩ magatũ avoid, tũgakora tũrĩ aika, tũkarigwo nĩ atĩa nĩ mĩnyamaro-inĩ ya mĩtũrĩre. Na hau nĩho Ngai akorire Hagari, akĩmwĩra Haga, nĩ ndĩramenya nĩũraigua wĩrũ-inĩ, you are all alone, nĩ ndĩramenya nĩ umĩte kwa Ibrahimu na Sarai, kwanja mũrire tataramenya uma kũ na wathiĩ kũ. Nake agĩkĩmũhe story yake, akĩmwĩra coka. Nake Hagari rĩrĩa onire atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũramuona beyond Abraham na Sarah, nĩ kũrĩ Ngai wamwĩciragia, akiuga nĩ nyonete Ngai ũrĩa ũnyonaga. My brother, my sister, ndenda gũkũririkania mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũkuonaga, ndũtũraga wĩ wika, nĩ kũrĩ Ngai ũrũgamaga hamwe nawe even when you are alone, nĩ kũrĩ Ngai ũkũrũagĩrĩra rĩrĩa ũraigua ta ũrarũa wĩ wika, rĩrĩa andũ magũtirikĩte na maũndũ mamũtũrĩre makana ta matana against you, nĩ kũrĩ Ngai ũkoragwo arĩ hamwe nawe. Hagari akiuga ũyũ nĩ Jehova, ũyũ nĩ nyonete muoni ũrĩa ũnyonaga. Nĩ maita maigana ũiguaga wĩra-inĩ thĩinĩ wa maũndũ ma mĩtũrĩre, hihi nĩ maũndũ-inĩ ma kĩwĩra, maũndũ-inĩ ma relationship, maũndũ ma ũtungata, maũndũ ma biacara, ũkaigua wĩra-inĩ ũkaigua gũteithio nũ. Hau nĩho Ngai akorire Hagari, onokorwo Hagari ndarĩ wa kĩrĩkanĩro kĩa Ibrahimu kĩrĩa Ngai arĩ nakĩo, Hagari nĩ Ngai wamũmbĩte. Na reke ngwĩre Ngai akiumĩrĩra Hagari werũ-inĩ, o harĩa hothe ũrĩ, werũ ũrĩa ũrĩ, Ngai nĩ eharĩirie gũkumĩrĩra na akuonie ndũrĩ wika. You are not lonely. Nĩ Ngai ũkoragwo hamwe na ithuĩ when we are fighting the lonely battles of life. Tũgakue ngoro, you will never walk alone. Etagwo Immanueli Ngai hamwe na ithuĩ, na nĩ Ngai ũtũheaga ũhotani mbara-inĩ iria tũrarũa thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ngai akũrathime. Reke tũhoye. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩrĩria na kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ wĩ Ngai ũrĩa ũtuonaga. Wonire Hagari rĩrĩa orũraga arĩ wika werũ-inĩ, aingatĩtwo nĩ Ibrahimu na Sara, akarigwo mũtũrĩre wakwa ũgũkorwo hana atĩa. Aiguaga eronĩrĩ, andũ arĩa oĩ nĩ mamwehereire. Na Mwathani no oere my brother na my sister mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa mangĩkorwo marĩ situation ĩrĩa Hagari arĩ thĩinĩ wayo, arĩa mangĩkorwo makĩigua mĩrũnĩrĩ, makona ta mũtũrĩre ũtanĩte against them, mawĩra-inĩ maraigua mĩrũnĩrĩ, family-inĩ maraigua mĩrũnĩrĩ, relationship-inĩ ciao nĩ rũnĩrĩ, kinya ũhoro-inĩ wa mbeca nĩ rũnĩrĩ, gũkaga mũndũ ũngĩrũgama hamwe nao. We wĩ Ngai warũgamire na Hagari rĩrĩa atarĩ kĩndũ, na nĩkĩo ndahoya atĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũririkane my brother na my sister, arĩa maraigua mĩrũnĩrĩ maũndũ-inĩ mao ma mĩtũrĩre, arĩa maraigua mĩrũnĩrĩ thĩinĩ wa relationship, thĩinĩ wa family, thĩinĩ wa mawĩra, thĩinĩ wa biacara. Mwathani tuĩka wa kũmonekanĩra, na nĩgetha marute ũira tũrĩa warutirwo nĩ Hagari, nĩ nyonete Ngai ũrĩa ũnyonaga, makorwo makĩmenya beyond arĩa moĩ nĩ kũrĩ Ngai ũmaroraga. Nĩkĩo nĩ ndamarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wanyu kũnyitanĩra hamwe naniĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Immanueli Ngai wĩ kĩrathimo my brother, na nĩ ndakena nĩ ũndũ wa presence yaku gũkorwo ĩrĩ hamwe naniĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai akũrathime. Kathe Kate blessed wĩ kĩrathimo my sister. Ngai agwĩke wega, wĩ kĩrathimo, na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe, na ndũkamake, nĩ thengiũ nĩ ngoro yaku ya gũshare. Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Mũtindie thayũ, tha cia Ngai na ũtugi wake imuonekanĩre. Asanteni sana. Rathimo-inĩ Ngai, Ngai amwĩke wega na tuĩke wa kũmũtuga. Thengiũ mũno.